Kĩhonia kĩnene kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO nĩ andũ kwĩmenyerera na njĩra ya gwĩkĩra mask, kũraihanĩrĩria na gũikara ũgĩthambaga moko. No rĩu o ũrĩa matukũ marathianga, mũingĩ ũroneka ta wariganĩirwo atĩ mũrimũ ũyũ ũrĩ kuo, rĩrĩ thirikari ĩratanya kũrehe njanjo yaguo gũkũ bũrũri-inĩ. Gwĩkĩra mask gũteithagĩrĩria kwaga gũcenjania rĩera gatagatĩ ka andũ mariganĩtie kana makĩaranĩria ona kana gũtiga virus rĩera-inĩ. No kũndũ kũingĩ nginyagia thoko-inĩ kũrĩa gũkoragwo na ũingĩ wa andũ, maũndũ maya nĩ mahanire ta matiganĩrio. Atongoria nao arĩa mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũririkania mũingĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ, onao hakuhĩ wikendi ciothe makoragwo marĩ kambĩini-inĩ cia kĩũteti iria ingĩiga ũgwati makĩria harĩ gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Kamũhothia gaka kambĩrĩirie rĩrĩa mũigana wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie gũikũrũka, na rĩrĩ andũ aingĩ magĩtiga kũrũmĩrĩra mawatho. Mũingĩ ũbatiĩ kũririkana atĩ COVID-19 ndĩrĩ yanĩrĩrwo gũthira, na ona kĩhonia gĩkĩmathagwo, kũrĩ mabũrũri marũrũ ma mũrimũ ũyũ matatigĩte kwĩhĩrĩria, na thabarĩ cia ndege nĩ ciacokereirie mabũrũri-inĩ maingĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũrimũ ũyũ ũthiĩ na mbere. Magongona ma mũingĩ ta mathiko na mohiki nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari yakanagia andũ gũthiĩ, o tiga andũ matakĩrĩte 100. No rĩu ũndũ ũyũ watuĩkire mũgarũ ona mbere ya mawatho maya meherio kana kwanĩrĩrwo mangĩ merũ. Kenya yandĩkithĩtie andũ 103 arĩa othe manarwara mũrimũ ũyũ thutha wa andũ angĩ 147 kuongerereka. Ona gũtuĩka riboti-inĩ ĩno irekereirio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte gũtirĩ mũndũ ũkuĩte, bamĩrĩ makĩria 1000 nĩ cioĩ ruo rwa mũrimũ ũyũ kuona ciana kwĩrwo nĩ endwa ao nĩ ũndũ wa COVID-19. Ikuũ iria ikinyĩirie 1795. Andũ 1227 marĩ mĩciĩ-inĩ mathimĩtwo mahonere kuo, na angĩ 242 marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Tarĩki 4 mweri tũrorete nĩrĩo President Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũkanarĩria bũrũri na kũheana mwerekera igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.